Itũra-inĩ rĩa Choka gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njiro kaunti-inĩ ya Nairobi, Wesley Maisiba aratara hathara ya kũrwo nĩ ngũkũ itanyimbĩire 70 iria nĩcio arebokaga thutha wa mũiyũro ũrĩa ũramakorire bwai wa Jumamothi na kuthereria indo ciao. Na mkulima nilikuwa na kuku kama 70. Zote zimeaga, zimekufa, na hizo ndo zilikuwa faida yangu. Nilikuwa nafanya ukulima, zinaniletea pesa, mayai nauza, naendea shule na jilipia school fees. Mwena wa Choka Njiro kaunti-inĩ ya Nairobi, magana ma andũ arĩa mabutĩtio nĩ mũiyũro na kũrwo nĩ wĩikaro matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa maragerera igũrũ rĩa kũbũrwo nĩ mbebo magĩte wĩikaro. Sina makao kwa sasa na sijui nitaenda wapi. Mimi mtoto mwenyewe wako hapa na hana hata nguo ya kubadilisha. Maya makithiaga na mbere thukuru-inĩ wa muthingi wa Valley Bridge kia Michael Mathare kuria andũ matanyimbĩire 300 mabetwo wĩikaro. Turakora Beatrice Akinyi akibanga indo ciake kĩrathi-inĩ gĩkĩ kuria maraikara na andũ angĩ 6 agĩtutarĩria mĩtangĩko ĩrĩa aragerera. Akinyi akiuga thengia na kwaga gwa gũkoma amu mĩkondoro ĩrĩa marakomera ĩiyũire maĩ ona gĩa kuria gũkũ nĩ mutharano. Pana hapa nikifika kulala, saa zingine hata napata wengine washalala. Sasa uwezi toa mwenzako atitoka. Akinyi augĩte ciana ciake iria ikara na kĩmako igĩciria kĩũndũ gĩa gũkorwo nĩ maĩ metoro nĩ gĩkwĩumĩria o rĩngĩ. Unaweza muona na tena apotee juu yeye anafikiria tu kama bado mko kwa hii area. Anaona tu ni kama hiyo mvua inakuja. Mugiginyano wa atumia na ciana arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ kĩeba kĩao kĩnene nĩ kũigua thirikari ĩtĩbarĩirie gũtĩria mũthenya wa kũbingũra thukuru tamu ya kerĩ na matirĩ na gwa kũthiĩ. Thirikari nĩ ĩraiga ndĩkwenda andũ hakuhĩ na rũĩ no ndĩramateithia nyita mbeca ici ũthamĩre handũ hangĩ. Koguo hatirĩ ũrĩa ũngĩhota kuma hau. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ ĩbeanĩte ciringi bilioni 1 cia kuongerera ũritũ wa kĩondo kĩa ũteithio kũrĩ arĩa mabutĩtio nĩ mũiyũro. Akĩaria hĩndĩ ya kũbeana ũteithio wa irio kũrĩ arĩa mabutĩtio nĩ mũiyũro thukuru-inĩ wa muthingi wa Valley Bridge, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte mekũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na anyiti itemi a mabũrũri ma nja nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ. Tumepanga 1 billion shillings ya kununua chakula zaidi ya watu ya asal. Thirikari yugĩte kuma rĩrĩa mbura ĩno yaringire thĩ andũ 70 nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao na angĩ no marathiĩ na mbere na kwethana nao, mũingĩ ũkĩũrio wĩtheme kũrĩa ũngĩtũngana na mũtino na makĩria ya kĩguũ. Hakuna haja kushindana na dunia. Wewe unaona mtu anasonga kazi, unaenda kuingia ndani, unajifanya ati wewe unajua umaarufu sana ya kuogelea. Uwe na utulivu kidogo. Thirikari ĩkĩbeanaga ũteithio wa irio na indo cia mabũthĩro. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura no ĩkũthiĩ na mbere na kura gũkũ mũingĩ ũrĩa wĩikaraga bakuhĩ na njũĩ na kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka ũkĩrwo wĩboge makĩria ibinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura. Ngĩribotera Inooro TV ndĩkia Michael gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.